Mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Thutha ũcio mũtongoria ũyũ hamwe na President Uhuru Kenyatta nĩ magĩire na mĩario ĩrĩa ĩkũrongoreirie kũgacĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ga Kenya na Qatar. It is indeed my hope that this visit will go a long way to consolidating that partnership, to deepening that partnership, and also to expand it into new areas that are of mutual benefit to our two countries. I believe we have long historical ties between us. These are ties well before the Europeans came to colonize us both. We were already doing business together. It's unfortunate that after we freed ourselves and became independent sovereign states, we didn't resume the old traditional partnership. But again, like I said, it is my hope that, again, as a result of my visit a few years back to you and this visit that you have graciously accepted in return, will actually begin to lay a very solid foundation for strengthen those ties, those relations. Qatar and Kenya, we have a good relation, we have a good understanding. And since your visit, Your Excellency, to Doha, we've been following up on many things, and things have been improving a lot between both countries. But I still believe that there is many things that we could do, and there's also new opportunities that we should explore that we also spoke privately, me and His Excellency the President. So I'm very happy, honored to be here in Kenya. It's a very important country, strategic country for our region, for Qatar, and we hope that this visit, like what your visit did in Doha, will also help boost the relation between both countries. A wĩra thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda nĩ morĩtio gũkorwo mekĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũhũrana na ungumania. Ũũ nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC, nĩwe Archbishop Eliud Wabukala, hĩndĩ ya kĩrugũrio kĩa mathomo ma thikũ igĩrĩ kũrĩ maabitha thĩinĩ wa ministry ya mĩgũnda, kũrĩa augĩte ungumania nĩ itua rĩa mũndũ kĩũmbe. Wandia wa Mũrĩithi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania yangu gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ ĩrugũrire mathomo ma thikũ igĩrĩ kũrĩ maobitha akaru ministry-inĩ ya mĩgũnda. Akĩarĩ hĩndĩ ya kĩrugũrio gĩkĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Archbishop Mũtigwĩra Eliud Wabukala nĩ aigire kuona mathomo maya marĩ watho-inĩ wa kamĩtĩ ĩno gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ ataũkwo bata wa kũhũrana ungumania. Gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa moigĩte nĩ wega kũrigĩrĩria gũkĩra kũhonia. Indeed, prevention is better than cure. When I joined the commission, many people were a little worried sometimes, especially those of you who are Christians here. Your Grace, why are you going to that place? But you can see the work of a commission, ethics, is a very wide part of its work, its mandate. To lay a strong ethical background for the people of Kenya. Ũgũkĩrĩ ũguo, Wabukala nĩ ongereire kuuga no tũhote kũhukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kaimana, kuona ungumania nĩ itua rĩa mũndũ kĩũmbe, na angĩtua kũgarũrĩra na kũruhania arunake harĩ gũcenjia, bũrũri wa Kenya nĩ wagĩra kũrĩ na mwaka itua rĩrĩ riumane na atongoria akaru arĩa matongoragia ministry-inĩ. Agĩthiĩ na mbere ningĩ nĩ oigire kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania nĩ ĩrĩgĩrĩire kuona mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ thutha wa mathomo maya. Corruption, all those things come from inside, and they define a person. And so, corruption is a work that one decides, that one actually makes from his own or her thinking, and then the plans are made to create that TV, which becomes a very huge problem. And so, as we go through this seminar, I think it's possible. But starting from ourselves, we can be able to stop corruption.
Agithoma ndumiriri kuma kuri minister wa migoda uri atana hota gwikinya kigumano ni giki Frothi Julius Kandie ni ugire kuona ni makoreto makiamukira mashira matiganite megie ugumania wa afisine cia migoda ni marikite gutashukia makinya matiganite maki watho ta gutigithia wira maofithare makuruhanitio na cieko taici oro ndumwe na kwendekithia ruhonge rwa uthuthuria guthie na mbere na gwika uthuthuria makiria. This ministry has a policy of zero tolerance to corruption. In this regard, for example, 5 officers accused of corrupt practices have been suspended recently. Many more allegations are being investigated in collaboration with law enforcement agencies such as EACC and the land fraud units at the CID headquarters. Oho uli ni munini wa murugamiriri wa kamiti ya kuhurana ugumania Mike Mufia ni olili maofitha aya gukorwo marikionethia kiega kuri muingi na nigu muingi ucoke mwihoko wao hari matanya ma motungata mega ruhonge-ini rwa migunda. The Minister of Lands, officials, senior officials, we are here to talk to you, to sensitize you on the need or the importance of Chapter 6 of our Constitution. Let us purpose to make a difference. As we render our services, let it be out of desire to see a better Kenya. For us as a commission, that is our desire. Wadia wa Murithi, Jeta TV. Ikundi inya itare cia githirikari bururi-ini ni ciete mukana ateti aria matari na uigiririki kuria maugite matigwitikiria ateti aya makorwo makihuranira iturwa ningi ni moretie ciama cia kiuteti itigetikire kuhitukia atongoria aria makoretwo matari na mitugo mirungiririku makiuga angikorwo atongoria aya matikuhitanwo nao maundu moru meguthie na mbere na kwiyenjera miri bururi-ini nungari wa Kamau na uhoro ucio makiria. Orere shiama mirogwetada tunakeda shia kia utetiko kufuruline idhete na bere na meharere ya makura shia wa murani. Rikudinya shegi utogoria na wigerere kine shiumeretie na kuga matigete kira togoriere ya magumeiro ni mashira mege wehiwa waigerere kiku urani raituru oshio dhe. Kuria maugete ona madhuro ni magadhigo atine kumaruga mia kugira wafishine shia muege kumarutera weira. Their obligations to uphold Chapter 6. The National Integrity Alliance places all political parties on notice that should they fail to follow the constitution and laws setting out ethical standards for state and public officers, we will actively and publicly decampaign their candidates. We will further proceed to institute legal petitions for the removal of those who may win the elections. Na todi dhura no ikorawo gitongorio ni gatifu ajero ya furori ile ya ruoririo mwakaini wa girigire na ikomi. Ikudishi shugete no mwaka tongorio ile ya magadhuro makoro mahigete maodo mothe mare ya medeka na kakuma gatifu ineno. We must ensure that Kenyans elect leaders that meet the leadership reflect of the 2010 constitution. The future of our country depends on this. Ukireo kuo ikudishi nishureti hoge iri kura kwa hutaneti na maodo mege wikiririki, makorome sheba kuwetana na togori ya taya. Institutions to remain objective, proactive and uphold the right of the public to relevant information to enable voters make informed choices at the ballot. Mwikaririgete wagi kudigitari gage dhirikari kia mzalendo Kenya Jessica Musila, augete ni mego kuro magetuaridhia na bereka beni ya dhikomirogo keda uwe furorine, udhomithi ya Kenya kuregana na togori ya rea makuruhanete unaugumania na rea matari na wehiririki. We call on Kenyans to launch a 90-day campaign to red card all corrupt and unethical aspirants, raise voter awareness, and empower frontline institutions to hold the promise of Chapter 6 before all candidates. Narugare wake uteti ugethiaga na mbere na kwambatira ikundici ningi ni curiti ya Kenya matianeria huraneri iturwa othe aria matarene metuo mirungiriru kuria guothe megukorwo mari kuma micemanio-ini yao ya kiuteti nginyagia mihang'o-ini yao yothe. We are therefore calling on citizens to flash red cards at any corrupt and ethical aspirants in their rallies and their political activities. We must all socially audit and expose all lifestyles that suggest any unethical behavior on the part of public officials. Thutha wa maya mothe rĩu nĩ gweterera kuona kana aikia a kura nĩ megũkorwo makĩrega atongoria ta aya
ona kana ciama cia kiuteti ni cigukorwo cikihingiriria nja atetitaya thiini wa kura cia wamurani ngiribotara Njata TV kuma Nairobi njitagwo Nungari wa Kamau. Tukimuri kohoro ngini ati ruhonge rwa ugitiri bururi-ini ni ruhuritwo njeki thutha wa waki wa nyumba cia mabitha a borithi ngiri imwe gutanywo kurika gwakwa kiumia giukite kuringana na mwandiki mukaru wa waki wa manyumba na ugacirithia wa mataoni Aiden Munamo ni ati nimatanyite kwagirithia miturire ya borithi guothe bururi-ini. We are really going to go ahead in terms of housing delivery, in terms of how we project ourselves to do housing delivery in itself. We have looked at also slum upgrading, how we are going to do it in terms of benefiting the slum dwellers and lives of people working in slums. We've looked at the civil servants housing scheme in terms of how it is going to do it in the next 5 years. We have looked at national housing corporation in terms of what it is also going to achieve and in terms of trying to look at the EPS factory, and we've looked at estate management and realized that we have to do the real estate management because that is our responsibility as a ministry. Twagirirwo gukorwo twina nyumba ngiri magana meri oro mwaka na o mwaka tuhotaga kuruta ta ngiri mirongo itano onokorwo riu uria tuonete ni ati ni turaka nyumba nyingi tigwaka ni turahotithia tugakorwo na mivango thirikari ni irahotithia andu kuruta nyumba ona ikirite icio ngiri mirongo itano kwoguo turenda guthondeka mivango uria ugutuhotithia iyo gap twinayo gugakoragwo kwina andu me uria twitaga gugakoragwo kuri andu me icicini citari na mivango miega iria twitaga slums. Tureda twivange nigetha uhoro ta ucio wa slums utuike ndugukorwo kuo twivange nigetha ogo ni ta mabarabara tuguthondeka slums kuvanga wega slums gugakorwo na maaĩ gugakorwo na thitima na tikuga ati uyu ni undu turavanga tu ni undu twambiriirie na ni ukoretwo na mithio no turenda kuutwara turenda kuutwara handu turenda uhoro ucio wababatire nigetha tukorwo tukihutia andu aingi. Na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni atugire na ngerenwa munini kana ni atugire na ngerenwa a Kenya matiganite ari ni hamwe na munini wa mushirithania munene Mwilu Mbete, mama Sarah Obama na Otieno James Ngutua. Matugirwo na ngerenwa rucini rwa umuthi thingira-ini wa iregi kurumirira motungata ma mwanya maria maheanite guku bururi-ini. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini tu thiĩ na mbere na kwĩrorera Njata TV nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria.